Yes, ndĩrenda tũcoke kũrĩa wa Mũnyoro. Nĩ wagĩthikĩrĩirie na nĩ wagĩkĩiguire. Rigathĩ wa Gachagua arĩ address bũrũri mũgima, no akĩ address rĩ Mount Kenya. Mount Mount Kenya. Kenya. What is the strategic plan? Ĩĩ, ngwĩciria Rigathĩ, andũ aitũ nĩ makoretwo makĩona Rigathĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na andũ aingĩ mũno, na Wamunyoro gũkoretwo kwĩ so busy than even the State House and the current office ya deputy president combined. Andũ makoretwo magĩthiĩ kuma ng'ongo na ng'ongo magĩtwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation, tondũ nĩ twaheire Rigathĩ wa Gachagua wĩigĩrĩrĩki wa kuoya mawoni ma andũ a nyũmba itũ, aigue ũrĩa andũ mangĩenda, na nĩ aguo akoretwo agĩka. And as a result, kũringana na mawoni marĩa akoretwo akĩoya, nĩ tũra arrivire into a conclusion nĩ atĩ rĩrĩ tiro rĩrarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũrugũria kĩama number one, kũringana na mawoni marĩa makoretwo makĩoywo, tondũ aiguire agweta along the way nĩ kũronanirie other regions, other tribes, other communities onao mena interest ya gũkorwo makĩenda ma incorporate nĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa wa Munyoro, tondũ mũririkana Rigathĩ wa Gachagua arakoretwo deputy president wa bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 2.5 rĩ, nĩ arakorirwo athondeka network bũrũri-inĩ. Na tondũ akenya ti akĩgu rĩ, kũrĩ andũ, kũrĩ some communities makoretwo makĩona Rigathĩ ndaingatirwo na kĩhoto, na Rigathĩ ti atĩ arĩ mũkabira, no nĩ aragĩrĩria mũno ũhoro wa mũkenya na Wanjikũ wa kawaida. Na community icio ciarĩkia kuona ũguo rĩ, makona mũndũ ũyũ ũreciria andũ ao na akamatetera nginya akamenwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ gũtetera andũ ao rĩ, ona ithuĩ tũngĩnyitana nake rĩ, toguo egũtũtũtetera, right? Nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, Jesu augire atĩrĩ, ũngĩhokeka na kĩndũ kĩnini, ona ũngĩheo indo nyingĩ, no no kwĩhokeka. No kwĩhokeka. Koguo angĩkorwo Rigathĩ nĩ akoretwo akĩhokeka gwĩ community ĩmwe ya Mount Kenya rĩ, akamatetera such that nginya akamenwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ, rĩu ũyũ angĩkĩhokerwo community ciothe cia Kenya, ũguo ti gũkiuga mũndũ ũcio nĩ mũndũ ngoro yake ĩkoragwo he mũndũ wa kawaida. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩu community iria ingĩ kũrĩa kwa Mathai, kũrĩa Western, kũrĩa kwa Jaruo, nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa wa Mũnyũrũ, na nĩo maratũmire ambe kũhingahinga breki ya launch kĩama, tondũ we aigĩte nĩ ekũhengera andũ aitũ mwerekera ũrĩa tũgũikara ta community na kũrĩa tũkũrora. No rĩu rĩrĩa aronire community ici ingĩ cina interest nacio nĩ cikwenda kũ incorporate rĩ, no na arona rĩu rĩ, tũgũbanga maũndũ ma nyũmba, no ona tũgĩthiĩ kũrugũria kĩama rĩ, tũkũrugũria kĩama, title nĩ itũ kana logbook nĩ itũ, no nĩ tũgwĩtĩkĩra community ici ingĩ onacio ciũke ituĩke abiria thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ? Ngari ĩyo. Thĩinĩ wa ngari ĩyo. Na nĩkĩo araigire ũndũ ũmwe araigire wa bata mũno, araiga kĩama gĩtikaronchirwo Mount Kenya, gĩtikaronchirwo kũrĩa Munyũrũ, gĩkaronchirwo kũrĩa the capital city of Kenya. Nairobi. Nairobi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe kuma bũrũri wa Kenya rĩ, othe magacemania Nairobi, tũthiĩ tũkalaunch kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩama kĩu rĩ kĩfoundĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya, kana nĩ kĩama gĩfoundĩtwo nĩ Gema, na ithuĩ nĩthuĩ twĩna logbook, no tũgacoka tũgetĩkĩria other communities maingĩre onao, maingĩre ngari-inĩ ĩyo na maneo itũ ta abiria arĩa angĩ, onao tũkamakinyia tũkuĩte kĩoneki gitũ gĩa community ya Gema rĩ, ona region iria ingĩ rĩ, onao tũmahe kanya na tũma incorporate, tũmetĩkĩrie gũkorwo me hamwe na ithuĩ, onacio onakĩo kĩoneki kĩao rĩ, onakĩo gĩkuĩrwo hau ũguo. No hĩndĩ ciothe ũtongoria wa nakona mũgĩkũyũ nĩ muonaga agĩkinyanĩria iroto cia Gema, nĩ akinyanagĩria iroto cia region iria ingĩ nĩguo bũrũri ũkarũngara. Hĩndĩ ya Gĩbakĩ, program iria ciothe ekaga rĩ, ekaga program ciateithagia Kenya at large. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, maũndũ marĩa mothe arekaga rĩ, arateithagia bũrũri at large. Gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ arĩ a sideline other communities e thĩinĩ wa ũtongoria, ũrĩa tũrona njakara ĩno ĩgwĩtwo William Ruto ĩkĩgeria gwĩka gũ sideline some community na kũma isolate. Ndiũka wanyita? Na nĩkĩo other regions matarĩ na thĩna na ũtongoria wa mũgĩkũyũ, na nĩkĩo matarĩ na thĩna makiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kĩama kĩu mũrarugũria tũkorwo twĩki tũkorwo twĩ thĩiniĩ, and sisi hatuna shida, tunakubali and we welcome them. No kĩama gĩkĩ we ndũrona kagĩkorwo na mĩthingi ya ũkabira, angĩkorwo nĩ kĩama kũringana na nginya ũrĩa araiga ngari itũ? Ĩĩ, ngari ithuĩ itũ. twĩ ta kĩrĩma. Ti koguo ti ngari national, tũtiraiga nĩ gũkũ tũratiga nĩ mũgũkũingĩra andũ angĩ, no ti ngari national. Nĩ ngari national. Ti ngari national tondũ Nĩ maraiga ngari nĩ ngari national. itũ. Nĩ ngari Hau no national. ndĩmoe, for example, na rĩrĩ, rĩu no ũgũre matatũ ya gũkua Nairobi. Matatũ nĩ yaku no ĩrakua o mũndũ. Ĩni. Ĩni, no we nĩwe Tarĩu mwene. Tarĩu twĩna MTN. MTN rĩ, nĩ sacco ĩkoragwo ĩ founded thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, right? No ĩkuagĩra harĩa Koinange, Nairobi. Ngari ĩyo ĩ MTN rĩ, ĩkuaga mũndũ o wothe ũrenda gũthiĩ kĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a. No ngari ĩno rĩ, sacco yao nĩ founded kũ kũrĩa? Murang'a. Kũrĩa Murang'a. No ĩ Nairobi ĩgĩkua andũ a Nairobi rĩ, ĩrakua mũndũ wothe. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Kĩama gĩkĩ nĩ founded thĩinĩ wa Mount Kenya. Logbook ya ngari ĩno itũ ĩgũkorwo ĩ logbook yandĩkĩtwo Gema, nĩ logbook ĩyũnĩtwo nĩ Gema. No a region ici ingĩ rĩ, nĩ tũkũmetĩkĩria onao mahũthĩre ngari ĩyo gwĩteithia. Na kũhũthĩra ngari ĩyo gwĩteithia nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ oke aingĩre kĩama kĩu gitũ, mũmathai oke aingĩre kĩama kĩu gitũ, nĩguo maũndũ marĩa interest cia community ya Mathai rĩ, tũgĩtetera ũhoro wa maũndũ maitũ ma Gema rĩ, tũkorwo tũgĩtetera maũndũ ma Mathai thĩinĩ wa kĩama kĩu, tũkorwo tũgĩtetera andũ a Gĩthii kana andũ a kũrĩa Njaruo-inĩ kana andũ a kũrĩa Western thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ, thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna kĩama kĩa ODM nĩ founded thĩinĩ wa Nyanza, twĩna kĩama kĩa Wiper nĩ founded thĩinĩ wa kũrĩa Ikamba-inĩ, twarĩ na kĩama kĩa twĩna kĩama kĩa DAPK founded kũrĩa Western, twarĩ na kĩama kĩa TNA kĩarĩ founded gũkũ Mount Kenya, na nĩkĩo gĩathondekire thirikari ya 2013. Na kĩama kĩu, ona some of the officials of that party ona matiarĩ Agĩkũyũ, somebody like Sakaja Ona na Olo nĩo marĩ some of the officials. Na nona kĩama kĩu ti kĩa founded nĩ Mount Kenya gĩa TNA, no other communities nĩ metĩkĩririo na nĩ monire nĩ marũgamĩrĩte kuona kĩama kĩu na makĩhotana. Ũguo what happens, nĩ Gema yũke metha-inĩ, ĩrehe Maathai na ĩrehe Gĩthii na ĩrehe Ikamba na ĩrehe andũ arĩa angĩ, mũthondeke a national outfit. No mũtingiuga atĩrĩrĩ, it is not a national outfit atĩ tondũ nĩ founded kĩrĩa atĩ Mount Kenya. Gũtakĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka founded rĩera-inĩ, gĩtingĩkorwo kiumĩte rĩera-inĩ kana no hoya. No nginya gĩkorwo na No nginya he harĩa kiumĩte. President akoragwo era symbol of national unity, unity, no akoragwo aimĩte gĩcagi fulani, either aime Isaweri, aime Othaya, kana aime Sugoi, kana aime Kabarak. No gũkorwo aimĩte gĩcagi fulani rĩ, does not disqualify that person to occupy the office of the national unity as a symbol. Na rĩu ngũrie rĩ, tondũ ngari ĩno mũraiga nĩ ngari njerũ rĩ, na kwĩna andũ angĩ marĩ o hau marigicĩirie Gachagua mena ciama ciao, na mũrakĩgũra ngari ĩngĩ njerũ, kĩama kĩngĩ nĩ gĩakĩ? Na gũkĩrĩ na ciama ingĩ ta rĩu Justin Mũturie na kĩama kĩa DP, kwĩna andũ ta Munya mena ciama cia PNU. He bata ũrĩkũ wa gũgĩthondeka kĩama kĩngĩ gĩa gũkũ Mount Kenya na kwĩna cio? Na kwanja tũngĩririkana mũndũ ũkaine ta Gachagua no nĩ ateithĩrĩirie mũno kũnina Jubilee ĩrĩa yakĩonekete tarĩ yo kĩama gĩa gũkũ Mount Kenya. Ena ciama icio gũtirĩ ũroka ũkera Gachagua atĩrĩrĩ, handũ ha twambie kĩama kĩngĩ rĩ, reke tũhengere rũrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩtuĩke kĩao. Gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũreka ũguo. Ndũĩ Gachagua nĩwe wĩna bata, no nĩwe ona nĩwe ũkĩagĩrĩirwo gũthiĩ gũkĩra ma approach amere atĩrĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ wĩ willing gũbunja kĩama gĩake, tondũ what happens angĩkorwo mwĩna ciama nyingĩ ta ithano kana cia inya rĩ, na nĩ mwauga reke tũnyitane tũrĩ ta rũrĩrĩ tũkorwo na kĩama kĩmwe rĩ, mũcibunjaga ciothe mũgathondeka one outfit. As of now gũtirĩ any single political party leader from Mount Kenya wĩ willing gwĩka ũguo. Nĩ mauhĩtwo. Of course nĩ mauhĩtwo. Na tondũ gũtirĩ willing gwĩka ũguo rĩ, what do we do as a community? Ithuĩ at the end of the day we found our own new outfit, tũkorwo twĩna kĩama gitũ. So But why can't you tũraga gũbiti ici ingĩ nĩkĩ? No ũndũ ũmwe, ona icio ingĩ no ene no moke na mabiti gĩkĩ. Ndikanwanyita, ona ene icio rĩ, no moke mabiti kĩama-inĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ? Kĩama-inĩ gĩkĩ. Kwĩna ciama ingĩ. Ngari njerũ he kaũndũ ĩkoragwo ĩhana. Ngari njerũ ti ũndũ ũmwe na ngari ngũrũ. Reke ngwĩre mũthuri, ũngĩthiĩ yandi ume na ngari njerũ rĩ, ngari ĩyo nĩ ũthiaga kahinda karaya mũno ũngĩkaigua nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ Nĩ ĩgũtuba. Nĩ ĩgũtuba kana nĩ ũgũthiĩ garage gũthondeka tũmaũndũ. So ndũngĩ compare ngari njerũ na ngari ngũrũ. So there is a need for us as a community gũkorwo twĩna kĩama kĩerũ, nĩguo ona kĩama kĩu kĩerũ rĩ, we start a new history with other communities. Maybe yes, kwĩna PNU ya tene, kwĩna na Kenya ĩrĩa ya tene, kwĩna maybe Jubilee ĩrĩa ya tene, but we want a new political party so that we start a fresh engagement with other communities. Ithuothe twambie kĩ? Ithuothe twambie hamwe. Ndikananyita, ithuothe twambie hamwe. Na rĩu A new aya angĩ- political party aya ya angĩ nĩ Mount Kenya. magwĩtĩkĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩu matige ciama ciao? Maũndũ megũkorwo me merĩ. No ũtige gĩaku wĩingĩre gĩkĩ, na waigua ndũgũtiga gĩaku wĩingĩre gĩkĩ rĩ, no tũkorwo twĩ athletes. No Right? support gĩkĩ gĩkĩ. No tũkorwo twĩ athletes, tũkorwo twĩ under one umbrella, no tũkorwo twĩ in one coalition. Okorwo rĩngĩ nĩ Munya wa PNU aige kĩama gĩkĩ kĩerũ mwahingũra kĩa rũrĩrĩ na kĩama gĩakwa nĩ cikũrutithania wĩ wĩra. Ĩtikũrutithania wĩra, na hiyo inakubalika katika sheria, inakubalika. Ũndũ ũngĩ rĩ, okorwo he ũndũ warakaririe andũ, arakaririe andũ Sunday, mũndũ ũkĩgĩta Gachagua hĩndĩ akĩka arĩa wakiugĩte nĩ akũheana ndũmĩrĩri, tondũ nĩ makĩendetie guoya mũno na tũbica kũrĩa mathiĩ wa Mũnyorothe, andũ kũhingũrĩra ũguo kũingĩra live yake rĩ. Araiga atiriri, ndĩrenda kũmwĩra atiriri, mũrĩega. Ĩhĩ. Ĩ maũndũ Aragia aragia Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Aragia Na Gĩkũyũ. comment ciothe Aragia andũ marakarĩte aragia takĩ. Aragia Gĩkũyũ Gĩkũyũ aragia nĩkĩ na Gĩkũyũ nĩkĩ tondũ ndaragĩria bũrũri wĩ wothe. Wambe ũririkane atĩrĩrĩ, National address. Mũthenya ũrĩa aingatirwo thirikari-inĩ rĩ, ndathire Gĩthumo kana agĩthiĩ kũrĩa Rift Valley. Athire gũkũ kĩ? Wa Munyoro. Athire wa Munyũrũ. Na athire wa Munyũrũ eria andũ aitũ atĩrĩ, no tondũ nĩ mwona ũrĩa gwaikara rĩ, niĩ nĩ ngũkorwo ngĩaria na professionals, njarie na andũ a honge itiganĩte gũkũ gwitũ nyũmba ĩno itũ, na maũndũ marĩa megũkorwo makĩnjĩra rĩ, nĩ ngũka ndĩmwĩre nĩguo twambie rĩu kũgĩa na direction twĩ ta kĩ, twĩ ta community. Koguo kaũndũ gaka okaga kwarĩ mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ gathabarĩ already ambĩtie na nĩ mũĩ ũguo na rũrĩrĩ rwitũ. Ũguo okaga kũmahe kĩndũ gĩtagwo briefing ya harĩa akinyĩtie engagement na andũ a rũrĩrĩ. Ndokaga kwarĩria bũrũri wĩ mũgima, na nĩ mũĩ there is no confusion. Mũthenya ũrĩa arenda kwarĩria bũrũri wĩ mũgima rĩ, etaga Citizen, NTV, KTN, na ndakĩrĩ thĩna na kwaria Gĩthũngũ kana Gĩthweri, akaria bũrũri wĩkĩ wĩ wothe. But this time aragĩria nyũmba itũ kũmahe kĩndũ gĩtagwo briefing. Tũngĩthondeka committee na tũkũne wĩra wĩ ta chairman, no nginya ũgaikaraga ũgĩtũheaga preliminaries, no nginya Progress. ũikara ũgĩtũbriefaga, ũtũheaga briefing harĩa task force ũkinyĩtie kĩ, ũkinyĩtie Wĩra. maũndũ. And therefore Rigathi Gachagua was directly reporting to our people from Gema community. Nĩkĩo achuzire kwaria na vernacular stations. There is no confusion about it. Aya nao ma complain mataiguaga Gĩkũyũ rĩ, nĩ meterere mũthenya wao nĩ ũreka atĩa. Nĩ ũroka. Mũthenya wao nĩ ũroka. Na woka rĩ, kĩama okorwo gĩkaranĩtwo Nairobi rĩ, agakorwo akĩaria Gĩthũngũ kana agakorwo akĩaria Gĩthweri, tondũ no kũrĩ nĩ kũrĩ ũndũ na ihinda rĩaguo. Rita rĩrĩ aragĩria Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ waragĩria, na nĩkĩo etĩte TV ciothe ciake cia kuma bũrũri wa Gema. Na rĩu hĩndĩ ĩno aragia rĩ, na tondũ nĩ akiugĩte na akiuga nĩ interim report na andũ magageterera mũno nĩ ekuga ũndũ rĩ, nĩ andũ nĩ atĩa mũnene augire? Nĩaigire maũndũ ma bata mũno. Wa mbere akiuga one, tũreciria tũgũthondeka kĩama gitũ tũrĩ ika, no other communities nĩ monanĩtie concern, Concern, nĩ yeah. marenda kũ incorporate. So he was reporting to us tondũ tũtiroĩ ũguo nĩguo rĩrĩ rĩrĩa tũkuona rĩngĩ kĩama kĩrĩa gĩathondekwo, secretary general rĩngĩ nĩ mũbaruya kana nĩ mũikamba kana nĩ mũmathai rĩ, mũtikanarigwo atĩrĩ kagwathiĩ atĩa, tondũ already nĩ atũbrief, atwĩrire atĩ community ici ingĩ nĩ irenda onacio kũ incorporate na tũtingĩrega. Ĩtiguo? Ĩ, nĩguo. Tondũ bũrũri ũyũ ndũngĩethwo nĩ community ĩmwe ĩ wika, na mbara ĩrĩa tũrarũa ĩ, tũrarũa na ndemethia ĩrabatara kũmbanĩrwo nĩ andũ kĩ, nĩ andũ othe. Nĩ andũ othe. Na kaba tũkacinda na kura 7 mirioni mũndũ ũyũ gũkĩra tũmũcinde na ĩmwe kana igĩrĩ kana tũthiĩ rerun. Ũguo mũndũ wothe ũrenda tũreka kĩndũ gĩtagwo mob justice, mũndũ wothe ũnyitĩte ihiga akĩenda kũhũra William Ruto, ũcio nĩ tũramũbatara akorwo mwena witũ. Ona tũngĩhota twoe community ciothe, William Ruto atigwe mwena ũrĩa eika arũgamĩte kona kura ĩmwe rĩ, ũguo nĩguo tũngĩenda wega mũno makĩria. And that is why harĩ na gĩtũmi kĩega mũno gĩa gũka gũtũripotera. So interview yarĩ very important tondũ nĩ yatuonirie ũrĩa the status of the national politics, ũrĩa maũndũ maikarĩte na maũndũ marĩa marathiĩ makĩyumĩragia. So nĩ atũripoteire maũndũ marĩ very much important.